ngero ndiga na githweri iyo ni kwaya ya mtakatifu kuma kwa Dar es Salaam na rubarukira rwendeirwo ni andu aingi ni tondu rugaga mimina baraka zako citiriri tuitiriri rathimo ciaku mwathani na njui andu aria mathiaga kanitha-ini wa Gatoleki rwandikitwo rwandikitwo ni Mukasa Bernard Mukasa ni rwimbo rwendetwo muno ni andu aria mathiaga kana kanitha ya Gatoleki na ngihoka ni mwakena ari Friday na kwiragwo Friday ni muthenya wa kwirekereria tindati na maundu maingi niguo twacoka twaguthakira rwimbo rwitagwo ihinda ringi rwa Samido o gutigire ati ni wacanjamuka nigetha tuma interview no tugithire ngi ati tukaigua ona wage kahinda gakomba ugicanjamuka ni tuingira nderetini itwe ithaa ria keri neno ni yakuhe mwihoko muturire-ini nini wa studio ndina muthuri ogwitwo Steven ni egutira maundu make maingi muno megie muturire wake na gigakinya haria ari na uria areka muthenya wa umuthi ita njira ya gukungwira andu itoria maimite guku bururi-ini wa Kenya magathi mabũrũri-inĩ mangĩ ma nanja na magatherema na makirio ndo twinake no akoragwo kuria bururi-inĩ wa Ngeretha ukorwo na kiuria kana woni namba ito SMS ku thĩinĩ wa studio ni 22 na bende munyitia ni kona ati ajamba utina ul ni ndo ahi mundu gikorwo ndakui ni Steven yo Steven Chege Waweru Waweru kwanyu niku witune Gatanga ni haha Murang'a ti kundu kuraihu ya karibu sana karibu sana thini wa Inoro na igwe wi mucie thank you na guku tuga ni mucie wotu gina tana na umuthe na interview tureka ni kwaraniria tuko tukiaraniria yes wajira uciarirwo Gatanga na no tha icu ikaraga Ruraya Ngeretha wikaraga Ngeretha ku jikala London andu etagwo Camberwell yes ndu marita mumwata gutu oge tukihingice kari ndukamake no nyende hiwo tutaririe atiriri ndwagiciarirwo Kenya ugithie Ruraya uguo no wambire guikaraga guku Kenya uhinde waikaraga Kenya niki wekaga kitumbe tuhoe ekatushenje program uri ikoragwo tamba tucokere Ngai ngatho ni wega Heavenly Father, we thank you for this day, thank you for the breath of life, and thank you for your grace. I thank you for everyone who is alive today, and I also thank you for your mercies and your grace. Father, thank you for forgiving us our sins and also for protecting us and taking care of us. Father, thank you for everything that you've done into us and to us. And I want to thank you for Inoro TV. May your grace be with them and the team and everyone who works in this company. I want to thank you for our families and everyone who is watching. Father God, bless them. Those who are sick, heal them. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Holy Spirit. Amen. Riure karibu sana. Santi. Ni wega maundu mothe no mega na no tugithiite wega ati waciarirwo guku Gatanga. Ndaciarirwo Gatanga andu hetagwo Gatunyu kana stage hetagwo Hakimatu. Hau niho ndaciarirwo. Hakimatu ni Gatanga. Gatunyu ni ndiramio na rugo Hakimatu ni family ya. Ni hakuhi ni muno na Gatunyu niho the main shopping center. Ni hado mukageru niho mugekiro mwagithiaga thoko kana ho ndathomeire he shukuru etagwo Gatunyu primary niko ndathomeire ginya class 5 after tugithama tugithie Naikuru ngithie shukuru etagwo Madaraka primary ikarogwo handu hetagwo Hamurogi hau Lanet udie hetiro Hamurogi nyondo wake no ni jimugundo ucio wothe wari wa muthungu hawe Freria daima hau ndikire wega muno class 8 rita mbere afu githie primary gitagwo Creta primary ikaragwo Lanet section 58 daima hau ngihituka wega muno githie Nakuru High which is across the road. Ndamiona haria njua ni muona kirima ni kirima ni Menengai Creta. Yes kunu kwa wathomeire rugirekeria form 4 Nakuru High School. Hido are mixed that ni ma separated, so they have Nakuru High School girls and girls. Kundu ko ruwa ngithomera ugithoma ni ndiageri kwiyuria ugithoma ore ciria tia kana hindi na thoma ri kioneki kiari kana wediageri gwatuika ki my dad no one influence le
akoragwo a businessman, so akani influence rĩu nĩ andikagira wĩra twarĩ na nduka na twarĩ na bar. Rĩu dadi nyathiaga mũno either Dubai kana Uganda gũtwara indo na kũgũra na gũtwara indo. Rĩu akandigĩra wĩra, so I managed the business hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ atarĩ kuo. Hau nĩho he mũthenya mwandũmire thiĩ ndware mbeca bengi. Let's say it was 1992, 93. Yeah. Akĩndũma. No uririkane ciarĩ cigana? 300. Ndatwaraga Barclays na Crew Town. Ni ndathire ndĩcikuĩte na karatathi. No nĩanyumĩte thutha. Rĩu hĩndĩ twathire ndonire anga wĩra ũyũ ũrĩ agatimũru. Wĩna mbia. Wĩna mbeca. Afu indo ndakĩrĩ form 1. Rĩu wĩ thukuru rĩ hĩndĩ wahinga thukuru kagũteithia mũciari wĩra? Yes. Kana yarĩ day school hĩndĩ ĩyo? Ndarĩ boarding. Hĩndĩ mwahinga. Ndarĩ boarding na nĩ kuma Freria nginya mũciĩ rĩ. Nĩ kĩndũ ta ndagĩka 5 by car. Okay. Yeah. Ndakorwo boarding. Yes. No ndageragia kũra rĩmwe na rĩmwe gathi kũgĩra shafashi. Nĩkĩo nikĩtendete shafashi. Ndaicana ndĩrĩ ya shafashi. Nĩtũgũka haha. Ndĩrĩ ya shafashi na ndĩrĩ ya gĩtheri. Ndũciendete? He ũndũ ikũririkanagia. Haya reke tũcoke harĩa nĩ wathiĩ bengi gũtwara mbia. Baba wanyu akumĩte thutha nĩ mwakinya harĩa VIP. Rĩu nginya na mbeca cigĩtarwo. Kiona anga mbeca nĩ nyingĩ mũno. No imagine 1993. Yeah, that's a lot of money. That's a lot of money. So hau nĩho ndagĩire nayo motivation ya anjĩraga hithe. Rĩu hau nĩho ndagĩire nayo motivation ya kwanjĩrĩria business. Na watuĩkire ikanga atĩa tondũ nona kwanyu kwĩna kanyamu nĩkĩ gĩatũma ũre wĩra-inĩ wa biacara cia baba wanyu ũka gũtuĩka ikanga ũkuage kuma Freria nginya Nakuru Town? Nginya okay. Ũrĩa gwathire rĩ, dadi ndĩ cukuru rĩ ndiahegwo pocket money nyingĩ. Ndekagĩrwo shopping kĩndũ ya 1500. Arafu ngaheo kĩndũ ta 500. Ũkaigua ruta ũramenya kwĩna mbia nĩ kuma ũraimwo nĩ kũhinyĩrĩrio. Okay. Rĩu kũrĩ andũ marutaga wĩra hau hakuhĩ hetagwo either blankets, toasty ya mĩgate na Coca-Cola. Rĩu ĩyo no yarĩ njĩra. Arafu twarĩ na radio nene ya thaka music ũkaimigua kũndũ kũnene okete nayo ya 5 disc changers. Rĩu twathaka music. Rĩu acio mokaga rĩ makoragwo marera takwa. Rĩu mũndũ agoka akangũrĩra soda, njohi, kĩ na niĩ rĩ tondũ ndirakĩenda kũnyua njohi rĩ ndĩ cukuru ndianyuaga. Rĩu ndaigaga mbeca icio handũ. Ndaigaga ngaciga kando. Ndaciga kando rĩ ngĩka mathabu rĩ ngacicokia ngoya mbeca. Kĩrĩa wagũrĩrwo soda rĩ ũkamĩtiga hau ũgaikia mbeca. Soda nĩ ngũnyua no njohi ndianyuaga. Tondũ nĩ kĩrabu anjĩra hena kĩrabu. Hena kĩrabu. Rĩu ndagũrĩrwo rĩ ngaciga handũ mũthitho. Ũgaciconvert. Rĩu ngacokia njohi ngoya mathabu ngoya mbeca icio. Icio nĩcio pocket money yakwa. No indo dadi ndoĩ no thaa ici ndiakĩmenya. Yes. Rĩu kuma hau ngĩtuĩka motivated. Athiĩ UK athiĩ 1996. Baba wanyu agĩthiĩ UK around February. Athiĩ rĩ nĩguo ndarĩ hakuhĩ kũrĩkia cukuru. Arafu akĩnjĩra athiĩ college atĩ ngeke computers ndarĩkia cukuru. Ngĩmenya ndienda gũthomera gũkũ tondũ nĩndonaga ũrĩa andũ makoragwo andũ me college rĩ matinda magĩ-strike especially universities. Rĩu ngona atĩrĩ gũthoma mĩaka 10 nĩ ũndũ wa degree. Ngĩtigana ũhoro ũcio ngĩmenya ndienda gũthoma. Okorwo ndiathiĩ London ndigũthoma rĩngĩ. Haya nĩguo akĩanjĩrĩirie kawarĩ kana gatũnie. Werora aca nona hĩndĩ ndarĩkia cukuru koguo ndĩ mũthuri already nĩ nduĩte na kĩ. Rĩu ngona atĩ ndĩ mũndũ mũnene mũno. Rĩu kuma hau ũguo akĩnjarĩria cukuru UK ĩtagwo South Chelsea. No ũtanathiĩ Chelsea rĩ warĩkia thukuru rĩ wathire ũcarĩrie thukuru immediately? Anjire gũcaria. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ anjia thukuru ngĩrega. Akĩnja gũcaria cukuru na kũu.
aje gũcaria na ni mũrata wakwa etagwo Mash ayoka akĩnjĩra atĩ sister yangu alinunua Nissan sikuje tuendage na wewe ngĩmera hakuna shida tukĩanjĩrĩria hau no ndanjĩire wĩra wa manamba waikanga rĩu we wari ũkĩrĩhũraga bodi na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mũnyaka gũtirĩ na nguo ici ciekĩragwo uniform koguo wekĩraga ũrĩa kwenda hĩndĩ ĩyo wekĩra ũrĩa kwenda gũtirĩ na uniform baba wanyu kana mamu wanyu kana aciari aku maigua na mena mbeca atĩ mũriũ nĩ ikanga mekuga atĩa nderĩte ndadi angũrĩre matatũ akĩrega no tondũ onake ndadi nyarĩ na matatũ rĩ before that rĩ twĩ Dandora na Isli nĩakorwo na matatũ koguo twerwo aigua wikanga ndakuoya ũhoro ũcio ndarakarire mũno rĩu ndamwĩra agũrĩre matatũ rĩ nĩguo arakarire akĩnjĩra we ũrenda kwĩrũraga we wekĩra matatũ-inĩ rĩu well tuge atĩrĩrĩ tiga nĩ ndadi rĩ ndingĩrĩ harĩa ndĩ thaa ici tondũ ko ndaikarire Kenya right now ndigwĩciria nĩ ingĩrĩ muoyo tondũ I was very mischievous warĩ kamũndũ karemi well ti mũremi tondũ ndiĩ ndacokeria ndadi na ndiarĩ atĩ mũndũ rude no nĩ ndarĩ mũndũ wĩna tuma adventure tokwa ndĩreka ndarĩ na so many girlfriends hĩndĩ ĩyo ona rĩu hĩndĩ ndarĩ mũhonoku aca koguo wagereire maica marĩa mageragĩrwo nĩ anake arĩa angĩ a kawaida ĩyo nĩ stage ĩyo ndũngĩrũga nĩkĩ wathomire hĩndĩ ĩyo ndathomire maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩkĩo ndaiga ndadi koti ndadi andwarire UK thaa ici ndiũĩ kana nĩ ngĩrĩ muoyo tondũ mam atũtigire tũrĩ anini mũno mwanyu akuite mũrĩ anini pole sana ndarĩ kĩndũ 6 years koguo nĩ mwathamanagwo ĩyo na nĩ mũtathamĩte Gatanga rĩu adigire kĩndũ 1981 yeah okay I think I was about 6 years old rĩu mas separate na ndadi nĩ watuoire rĩu niĩ nderetwo nĩ cũcũ na auntie ciakwa after there was a stepmother okay ũcio nĩwe akoragwo onake akoragwo London rĩu kuma hau ũguo ndadi atuoya rĩ twatigwo tũrĩ atatũ we are 3 girls and me rĩu twatigwo nĩguo maũndũ manjĩrĩirie gũkĩritũha nĩguo gũthũka nĩguo gũthũka tondũ nĩwona rĩu niĩ kũrĩa mwanjia gwĩkwega kwĩna ũkĩ kwĩna nyama kwĩna mĩgate kwĩna everything tondũ ndadi nĩ mũndũ ũrutĩte a very hard job he has really worked hard to be where he is and to be where I am ndatũtiganĩirie na cũcũ no aciarirwo 1913 ena igana rĩ kĩndũ 108 arĩ oho etagwo atĩa etagwo Beatrice Mukina Wachege rĩu ngĩtũ kũmũgeithia ngĩmwĩta cũcũ wao oĩkaine cũcũ wao cũcũ no ndĩmwĩtie mũtumia wakwa ũtuĩtwo mũthuri wake okay haya rĩu rĩ gwathũka nĩ hathũka hathũkĩra harĩa ndanjia kuona ngĩcangũrwo nĩ mũtumia ũngĩ wa kerĩ no ndadi ndacagũraga kwarĩ na ciana ingĩ cia mũtumia ũyũ ũngĩ okĩte nacio no ndadi ndacagũraga ithuothe twarĩ equal ona mũndũ ndangĩamenyire andũ mokire kũmenya thutha tũtiarĩ brothers and sisters na ũhoro ũcio wa gũthitũkania ciana nĩ affectaga ciana mũno it really affected me na njĩra atĩa ihana atĩa psychologically nĩ unaffected mũno tondũ nĩ ndonaga mũhaka ngona ũyũ mamu ndaranyenda no ciana ciake nĩ aracienda mũno no mũgate warehwo nĩ baba wanyu watu kũgaĩrwo rĩu kona ũkĩgaĩrwo tũnini arĩa makaheo tũingĩ exactly ũndũ ũcio ona irio kũgaĩrwo rĩ okaga na irio akanengera ciana ciake niĩ akanjĩra thiĩ njoe hau nĩho ndona separation no niĩ ndiarĩ na ũru nake ona nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ na ũru nake no ndadi atugĩte ithuothe twĩ equal ndũngĩigire he mũndũ ũtarĩ wake ona gũtuĩka rĩu nĩ agũka na mamu wao
na tareke tuke atiriri riu hindi no wikanga ri ciana ici cia cieko matige cukuru toni ni munene niwe mukuru no kindu kimwe kia makirie muno ri na kiga toga kini affect ri kuma na kuruhai ginya free area ni kindu 5 minutes drive ndio ni hakuhe muno alafu tondu mamu ucio wa kerĩ ri ari okay dadiari na matatu kogo tutiari ha matatu no ndagiokire kujerera cukuru she never came ginya kirekia thukuru ginya kirekia cukuru 4 years no fafanyi ni okaga bafanya okire rita rimwe ona mamu no okire rita rimwe nyigatitwo tondu wa kurema sneak school na ni ujiria mathina maroka ni tondu wa psychologically affected no ciana ciake ri tondu ndadia citorire private school na koguo kirugoya nyekuma free area athiginya kirugoya no hau na ikuru ndangioka na ndari haginya matatu no ni ndira ta mwacokanirwo ndira ta mwacokire mugicokanwo ndio na uru nake ona tu London tokoro ni ndi sawa ona thaa ici no ni wamuria ni mwiraga ni waiguire uru hindira acha ya mwirire no ni jui ni oi tondu hedi dar muraru hedi odagire na accident UK ndagwire bathine ngigutho mwena uyu ngigena blood clot inside the brain miaka igana nere hedi yo that was 2011 okay 10 years ago o hedi dagira university riu dokire kunyona I was hospitalized for 6 days no she never came none of her children came to see me ni ciana nene ciothe ciina kuu othe uti mundu ta mugima thaa ici ciothe ciina kuu isia ona cia sisters ciaku ciina kuu no me guku acio ni ahigu guku Beatrice na Penina riu Alice no last born no cio tukagwo nake UK kaga Milton Kings kuguo na kundu kwina mbeca na kundu kwina maundu mega no ukona mathina maya maingi riu nyeti thina wa mbeca ni thina wa psychological kana everything tondu muturia ti uri andu mawoyaga life is not what you take it it's what you can make it haya ru wagithie ugikiuma guku ugicerio thukuru South Chelsea South Chelsea no githomera ki ndiathomire tondu miro visa ai na wa ndiro guku ndimo visa ri a year later ndarĩ UK na ni mari menya ni wagerire amaguru ndagire kundu kuingi twagire Germany hindo gutena visa after tugithie Spain tugikara for 3 days ni nyonete documentary icio cia andu makoretwo makigera luckily ugikora Ngeretha no luckily ni kaundu kabangitwo okay twima Spain twigere 3 days twakomaga mukawetagwo no rigania rito no ni Spain Spain kando hetagwo something in the south something Malaga Malaga ndakuona ni ndo wa mufira ndiko ni ndo wa mufira haya ru wathie no no wekori kuru na maratathi mundu citizen wa UK ona ngwiciria uria wanyumire visa ri haha hetagwo Nairobi ndahona geomaps agithie arore kiria details cia kwanjira 1998 ri no amake muno ura ndakinyire ku ni 2011 no ndokete ku Ngeretha no ndathite kundu gitagwo Derbyshire cukagioka nginya Hertfordshire ndaikaria London ni thikũ igĩrĩ koguo ndĩraririkana no hino ona ndaimitwo visa ĩno icio kanĩ karugano kangi no nĩ ndagĩte kĩwĩra atirĩrĩ rĩu wathirũ raya rĩ ũndũ athomire wanjĩra ndwathoma na thukuru wathite gũcarĩrio ndacaririo cukuru rĩ no ndathi na njĩra ingĩ koguo ndiathie na cukuru no ndakinya kũrĩa ũguo rĩ ndadi introduce kuria atake na ngiona wira within 2 weeks I was working na itajiriria wira ri introduce kwe shukuru ndenda gwika hair dressing wendaga hair dressing tabeje atire hindi no muhonoku
oru no ahe no etuka muhonoku ru no watiga tuire turia wanjira guku Kenya ndana girlfriend yo ndamurete muno ndagiye na stress ndakinya UK igwa gucoka the following week ndondera misi girlfriend na ndamisi social yeah wikuria ndiariaga tondu irio ciaku well wakinya ku uguo ri iti shama na culture shock alafu naona odhungu heho keho kwa jacket hati heho hindo ndakinye sama no ni ndekeraga jacket ndeigwa heho alafu gona andu maikirite to vest karigo how are they surviving haya no ndo na githoma wanjiriria biacara atia wanjiriria atia nigetha tutengere tondu mathando ni matengera rugano ruga muno by the way ru daji university re ndauta wira na government ya UK ndauta cabinet office hedere ya Tony Blair matiko kuma wira ni ndo maratathi thiro wira ndane maratathi mothe no wacokire githondeka maratathi no gituika ru citizen ndahiro straight away okay ndauta wira na cabinet office hedere ya Tony Blair ari prime minister okay afu na deputy prime minister ko ndauta office ya cieri hau niho da domina modu maingi muno ma protocol security yes, everything todo quite very strict na etagwatia Obama damumitire atatukita president no dina evidence actually hidio 2011 nito hidio dali ko ure ndegire gugicagirio besha cia gutwarwo America cia Obama ndegire ndomekithagia harambe kou cia gucaria mbeca cia campaign ya Obama no that was 2008 ndadite New York I went to New York twice hindo nugo ndakorire makenda gwika atia kurugama akenda gwiciria ukarugama primaries yes nigwekaga campaigns yes ru ndakinya New York nigo ndoririo okagwika atia ngimera tiriri ndundo wakuria riu acio borders acio immigration border security lugimera become business and this person speaking on TV comes from my Kenya from my country Kenya ona nire ihuria lugia matatu I mean taxi githie ginya downtown matia kugiria kuingira acha digigirio ni gutire country igigirio guthie tiga kuria kwina bara kidogo takiwa kuma heru citizenship ya UK okay so I can go to any country without a visa tiga Kenya Kenya ni koja visa na koja riro how ironical haya riu reke tukihoro ru wanjiririe wira uri kuruta ndu wina wira waku ku London after kuruta maira macio mothe ni wanjiririe wira waku ndu nikiweka ndaina kambuni igiri imwe yetagwo Safegate Security na yetagwo Max Dishege Cleaning and Valeting company limited icio gishihiga jashikire maanani muno niguo ndacokire gihigura services in UK afu gishoka gihigure gitagwo Max and Maxi Cleaning Services Limited lugio na ino Maxi de why don't I combine them this merge nigetha cituike one na itori Max gani fafa wanyu nego ndikukurumagira ndagwa wa tafafa nyito Max na sani yakwa metago Maxwell yuko gwo kejirie company ya security ko ndu no yoraruta ko ndu no irocho rutaga no gwo ndutaga nitika cleaning geka security painting and decorating laborers fire marshals every service atiriri Julia wandikite andu igana UK for now igana ni atano acio marihagwo mushara mweri ni wandikite muthungu ni mahaga wiki kukurihanago wiki ni kuri athungu wandikite ukandika muthungu ukaima Kenya ugathie rura yona ukandika muthungu ni ona PA wako wa bereri ari muthungu aimite Poland etagwo Alina kwina bisha tuhurito nake ci Facebook atiriri nduki here mundu no akandu marakwirorera tha ici nduki njoereri uguo eri tu eri ithe tugo mwiroreri mundu andu eri moke mone wira riu ri andu maigaga uguo makona tairi kaundu kanini muno gagwika
na ni njera mundu atiriri hati father nguthukirie passport yaku ihuro kimuhuri kira kia red kira kia red dinayo alafu you know you still remain in Kenya no uthiugo ti ndu munini na ti ndu raithi muno no health protocols ya mafuataga cause I can say adu ageretha ri ni meendete muno na matiendaga gutangatangwo na okay the citizen waku no matiendaga you know matiendaga andu moke guku Kenya ndungiaga kaundu ureka tondu thiku icio ikara guku no mwaka kwa he undu wikaga guku Kenya to ruraya ndina kambuni itagwo Maxi Security Services guku Kenya kundu gukinyumira andu eri ari no hau gutindika nginya uhere andu igana mwanake na muiritu ndina kambuni ithano guku wow na kure ndina igiri ni uguo na uhe namba yaku riu nigukuhe nigetha riri ni mathana guthira marathira he namba yaku nigetha riri na mundu akuhurira thimu ri akwire athikiriirie aguthikiriirie ki inoro o aigana na ugi andu igana na eriri ni ndiandikirie andu igana atatu in the less than 2 weeks ungiona ni ungihota kuhera eri mara manjereragira haha ri ni ndikindu kingi ngienda kinene kuma kuri he namba yaku ya thimu nigetha makuhurire moke morie mundu angienda kitaru ngienda mundu urenda wira hana atia ungienda mundu ngienda well this to tawira wa security yes no tugena andu magika marketing ri wega ni better yeah mundu ngeta weka marketing aha na mundu serious mundu itagutinda gifuata na mundu honest aruta wira tari wake tondu ungiruta wira tari titaku ri matiguthi wega koguo ni promise ni kuhera andu eri wira kihe namba yaku ya thimu irio kwenda mangikukinyira na to megutire ni makinjetia namba yaku okay 0722 829 443 iyo ni ya Kenya ona no tukwenda tondu no igwa ndura no mundu erehire riu angioka rura riu niguo kumira kono wa kinya ri wira wiha no atakinyete kuo ri ndungeta ko kimuteje ndu wa indo ta visa koguo 0722 829 443 tagira atiriri kuma wahonoka ri ni ndona nginya ni witigirite Ngai kinya watwira twanjire na mahoya oro cio gwitigira Ngai oro cio ukorwo ti thina uratuma uhonoka ringi mahonokaga ringi kaingĩ ni mathina kumutindika we ni kigetuma wecirie gucoka nginya uhoro-ini wake gukia Ngai maragereire ri ni maingi muno if was not for God's grace I would not be where I am. Thank you very much. The Sunday before last I fasted for 3 days. Okay, thiko ithatu the fast for prayers nyundo wa ciugo ndaikirio ni mundu ndakorio hindi ndari araji na agioka akenja kunuma everything na agiuga I have to rebuke those words, so I fasted for 3 days from Sunday midnight to Wednesday midnight na gihoya muno na gira Ngai yanyoye njira and he really did. Yeah, so hekanyo nikajikiria ha kanjira tene urakire kanitha ya Gikurino kuria Gatanga ni tajira ya gucokia guoko asha I made a covenant with God ukirikanira na Ngai kimira adathime na ni go support ministries yake, so I started supporting the ministries in 2018. Ni sponsor ado metago Shirwa GP lo scheme Magizakayo mushiri wa keyboard mushiri ndamu na mushiri muini wa gospel na mukurino ngi na kanyanya tia kanyanya ndamu na wa mathako magerekano acio the sponsor na gigi na heka ile turoire urenda gatwike muini. Yes, ni kaini already. Ni kainite. Etago Alice Shiko. She's my daughter now. Na hemudu wa muhenirie atinye kumutora shukuru. Hidia ashidire itakwata rwiboro rwa Shirwa GP rwa Central Gospel Song of the Year. Yeah. Makimuhenia mudu ucio kwa America no dimoi akimuhenia tinya kumuthomithia riu hira ndrokire ri niguo ndathie ngena Shiro
na ngĩmwĩra ndĩrenda kuona Alice na hau ũguo ngĩmũcokia cukuru thaa ici level 1 egũthoma mĩaka 2 arĩkie secondary school na nĩngorana kairitu kangĩ getagwo Emilio Law kau baba andutagĩra wĩra in Maxi security. We have this policy if you are working for us and when mwana mũgĩ mũno ahĩtũke cukuru na kĩndũ 350 plus gũthiĩ na igũrũ, the CEO akamũrĩhĩra cukuru fully na ndakinyia mũciari kana mũcara ni free of charge ngamũrĩhĩra. Rĩu mũirĩtu ũcio aikaraga Kisumu, unfortunately aciari ake magĩkua othe rĩu nĩ ta iyo ndota rĩu nĩ ndota yakwa tuikaraga nake no ndambire kwehera hanini ndathi handũ hangĩ rĩu ndamatigire na mamu wa mũnini no thaa ici kĩrĩa KU ndarĩkirie cukuru primary secondary university ndamũtwara nginya university. Tatũrĩ ũhoro ũcio hekirirwo atũthomithia kũgĩa na covenant na Ngai na mũndũ kũmĩhingia marũa mau ndandĩkire 2016 ngĩra Ngai, bless me and I'll be a blessing to your ministries and to other people. Rĩu covenant ĩyo rĩ kũ support ministries rĩ hau niho ndanjĩrĩirie rĩu kũnja gũ sponsor aini a gospel na mũndũ wothe wĩna kĩheo ndanjĩrĩirie hau ũguo nĩguo ndĩrokire last year cousin yakwa akĩnjĩra atĩ nĩmakwamĩte kanitha anjĩtagia 234,000 ngĩmwĩra okay atirĩ na thĩna. Hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ UK ngĩcoka UK ndiarĩ na wĩra but I went by faith ngĩtĩkia na ngĩthiĩ within 10 days I had a contract yakwa rĩu ya kambuni yakwa na yarĩ nene so ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra kanitha ĩyo ndĩgagũthumbũre, ndikũmwĩkĩrĩra mabati peke yake no nĩngũmĩrĩkia ndĩ wiki. I will not ask for a penny from anyone na ngĩanjĩrĩria ũguo. Rĩu thaa ici tigarĩtie dirisha na floor trazo na kĩndũ kĩgĩtagwo rangi kanitha ĩyo ĩha Gatanga hau hakĩmatu ndĩrĩ raheo rĩtwa no ti ya mabati ya mahiga. Thank you mũno. Nĩ tondũ kũrĩkia tũrarĩkia reke nyambe ngore mũthenya ũmũthĩ rĩ nĩ twarĩkia tabarĩra ĩno tũthia tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mwena ũngĩ wa studio rĩ tena mũndũ gwĩtwo Jenga wa Boy Mike Jenga na wajĩra Mike Jenga nĩ mũrata wakwa nyambe ndĩmũgeithie Mike Jenga. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno both egũkũ ararigwo kũrĩa ũrarĩria rĩu nĩ akuona ũrĩa Mike Jenga harĩa kũrĩa kĩrĩa gũkũ nĩ international standards no amuona kama waka ngetheuga international standards rĩu mũthuri anjĩra nĩ mũyaine mũthuri ũyũ ndĩmũĩ egũkũ na Ngeretha na Ngeretha no na sisa yake ũcio wĩ Milton Keynes nake no ndĩkĩmũĩ na kambuni yake ya security ya Maxi turutithanĩtie wĩra nake anjĩra atĩrĩrĩ nĩ ekũhera andũ erĩ arĩa mekwĩroragĩra Inooro rũcinĩ wĩra nĩ ndaigua niĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩhoya kuma kũrĩ we nĩ ndaigua na ũcio kwĩrĩte rĩ hau ndũkagĩe na nganja. Ũmũthĩ tũharĩrĩrie kĩmũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Ũmũthĩ twĩna athuri aratakwa mũno nĩ acio rakĩona hau twĩna mũthuri ti wa Cira wa Kĩvoi na mũthuri ti Karanja wa Mwangi. Tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ irua marakĩrĩkirie 80 nĩ magĩtwarĩtwo kũrĩa Kĩganda no irua it's a journey nĩ karũgendo gathiagwo na tigani ũrĩa kũrokire kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩa kĩng'ũki tũramba gũkorwo tũgĩcoka thutha hanini nĩ twakĩnjĩrĩirie makinya macio ũrĩa magĩthiaga na mbere na no tũgwĩthiĩ na mbere mũtiri no mwanake ũyũ rĩu nĩ akĩrua kumanagia na haha nĩ makinya marĩkũ ona mũno nginya aciari nĩ atĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka. Thank you mũno Mike. Nĩtũka kũrĩa thutha wa mohoro maitũ maitha arĩa. Asante. Nakĩo nginya ngeithio cia gĩkinya cia Mike Jenga. Thank you. Haya rĩu Kamau na kĩũria hingĩria nĩ mathaa nĩ mathiĩte mũno no kĩmwe. Njũria Kamau. Wewe kuonagĩra mĩtambo-inĩ. Nĩguo na siasa. Tũmare haha kũ siasa nĩ hiũ hagata gũkũ.
Well, ni ndibara siasa muno. I'm not a politician. Ni the bodo just neutral. Ndero kanitha yetagwo African Mission Holy Ghost Church. Wow, okay. Andå meroragira ri ni makao magithikiriria kira kindu reke nguhe kanya uge horo na ugocoka ruraya ri ndiramenya no he contract jetereire end of the month. Okay. Na ici nicio ndasainire then I can go anytime. Kogwa aya magukuhuria thimu ni uguke macokeria ni gukimera ria gwagithie. Ona kazi ni yakwa ajire the other day that post bisha when I deployed the guards in Karen. Cousin. I love your energy. Mwire tu. Ndikota kumugwata rito. Asante. Mathaa maitu ni mathira. Ugia na weekend njega. Ngai wa muya kurathime na eka maure. Ndu hayo ko Sunday. Sunday guko ngogoyo. Monday tugicoka wira. Wacoka kuria ri ungeithanirie Buckingham Palace. Buckingham Palace. Endete queen. Endete queen. Mona andu acio ri. Nduge go introduce. Andu acio ni yakwa. Ukamageithia muno. Itanarikia ri. Reke hene na baka ya WhatsApp please. Okay. Namba yako ya WhatsApp ni +44 74 27 167 983. Nishokerere gipo ni +44 +44 74 27 167 983. Yo ni ado maginyita muno ale me outside the country todo tuno maira to head to nyado makuma America, Australia, Canada, all over the world. Asante. Thank you muno. Ndakana muno. Hano tugutiria tafara itu ya muthenya wa muthi ya inoro rucini gucokerere thia kende gatari kuraya na mohoro maitu ma idhaa ria thithatu nicujoke gwikia muno uri ungimunyitania na Mike Jenga thini wa tafarira yake muri tidia wega.